Tunyitirire president witu riria wika maundu mega na tukamuheaga uhoro uria uri wama nigetha tutikamwirage maundu mothe ni mega ona riria maundu mathukite akahota kuhingura mihaka na ukui na ugacirithia na taithu andu a biashara ni tura expect ati ni undu wa hinguku ucio ni tukuhota gukorwo tukiruta biashara kana gukorwo tukihota guteterithia maundu utaganu kuine wa maundu mabururi mangi nginya mananja na ndakena muno wa mbere uhoro wa distribution of resources no nginya distributwo uria kwagiriire kwina waragania na ndona uhoro ucio no mwega mwena ucio guo gwathie na no njurio na mwena uyu witu wa Mount Kenya ona kuo no tumweterere oke na maundu ta macio aratwarite Githumo na nigetha bururi witu ona ithue tukenerere maundu ta macio. Ye ni ndirona uhoro ucio wa reri ungihota gukorwo gikinyanira na ukorwo maundu maingi muno no mahuthe tondu wa transport uhoro wa guthie kuma ringi guku Naikuru ugathie nginya kundu ta Githumo undu ucio no ukorwo uri raithi muno na ni akwa ni ngenete muno niguo president auga uhoro wa kiria dialysis yorehete cia kiria cia kuri mathibitari taru ni ukorwo ndi hakuhi na PGH ngigwarira thina ucio mini cia guthie transport ndi kwa ndi cie nyingi muno no hakuhi.